Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ iharo-inĩ, kĩharo kĩrĩa gĩtagwo Inooro Rũcinĩ Stadium, na kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo rĩhĩirwo mwĩroreri gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagio harĩa tigiti wa kũingĩra kĩharo, na kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo kĩna macambĩki milioni 8 othe maragia rũthiomi rũmwe rwa mathako. Koguo we agĩkorwo icambĩki wa mathako nĩ gũkũrĩte ũnyandĩkĩre timu ĩrĩa supportaga yaku ya hau gĩcagi-inĩ nĩgetha twanjie kũmĩkũria na nĩkĩ wĩkaga ũhoro wayo. Ndĩngĩkorwo atĩ nĩ yagaga nginya maĩ na we ũrathiĩ kĩrabu ũkarĩha 200 wone mũbira wa Manchester na Arsenal na timu yaku ya harĩa gĩcagi-inĩ ndĩ na ciringi 200 cia rangi kana cia maĩ, tũkaria ku encourage andũ mathiĩ ku support nginya timu cia hau gĩcagi-inĩ. Coka twĩre timu ĩrĩa supportaga yaku bũrũri-inĩ, coka twĩre wathi kũrĩa nja wa bũrũri-rĩ we wa timu ĩrĩkũ. Mwaka no ũrĩ na maũndũ maingĩ mũno rikana nginya wĩna World Cup no tũgũkinya handũ twanjie nginya kwaria cia mũbira wa kĩmabũrũri. No kama kawaida thĩinĩ wa timu ĩno ya Inooro Rũcinĩ mbĩtĩka iharo-inĩ ndikoragwo ndĩ wika, nĩ team manager, nĩ kũrĩ athaki arĩa eragwo athaki arĩa mahetwo gĩtĩo wachezaji wa haiba kubwa. Wa kwanza ni Captain Festus. Good morning. Good morning Mr. Githinji. Kuhana atia my brother? Ndiye na uru. Yes. Tukwaragia haha he mundu wanjira ati andu aria makuwi 10-15 years ago magwitaga Githinji na aria marakumenyire 10 years ago magwitaga Njoroge, no runga mera Njoroge na Githinji ni mundu umwe kabisa. Na nie hendio ni ndariga gwatiriri mundu uyu kinjaruo ri akamenya Gĩgĩthii na akamenya Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Gĩthweri ri no bidi na he mundu wanjiraga itagwo survival for the fittest kuria gwathuka ndi sawa mwena uyu gwathuka niko sambamba na ni we kundu gitagwo Karimasi kona joy kona si ya kanjwiri akajwiri ni kona si mwita kona si na ni we heka damu yo ni kumeigwa na wanaigwa kundu gitagwo Ngũriko na tikuigwa nikuo uciarirwo nikuo base. Karibu sana kuciarirwo ni Kiambu haha Gĩthũngũri Nukuri kwa mwitu. Wewe mucerangu. Wewe bũrũri. Wewe no nation. Karibu sana tukutere ni gutira kimya kukira hana gatia. Ruturira tume hau Ngũrika. Twabatire ria tumaini twabate tukeginya haria Karau. Tukinya Karau twabate hanini. Samanie na muhiki waku Makaibaga. Ko hana atia? Kwega sana. Ni ndi mwega sana. Agacokia ngatho. Ni gukimenyererwo na kuonana ringi Friday njega na mwiroreri witũ na muthikiriria witũ nigetha tukiruge cigano na ndekire twi nacio cigie mathako maria maragithii na mbere itha guku bũrũri-inĩ kana nja wa bũrũri na makiria muno tukienda kumenya nginya icagi-inĩ citũ niki kiraria kingi ni kuiharo ikwamite riu kwa riu ndona mbura uguo ni yambia gukiringa ndiu kana kwina rigi cigukorwo cigigitĩrĩrio ni undu wa iharo gwituika demu iria igituikaga migunda aria angi magithakaga volleyball nao makitikire na neti na matire ni naku macio mothe tugeria kumulika thini wa dakika ici twina cio kwa faida ya msikilizaji na ni wega kugweta atiri taru ndiramaka muno ni ndu kiharo takira njira ita red carpet riu gwikura red carpet ri by the way ni weka wega ni kugweta red carpet ni mukerejo home ground ya Kabati Youth FC kuma kure mwena wa Kabati Murang'a ni kiambirie gwakwo marikia ma win division 1 nigetha maingira NSL ni kiambiririe guthondekwo na magikiingatwo kuu nigetha makirute mweke gikorwo gigithondekwo na ni kiharo gya thukuru wa muthingi wa mukerejo na makiumuruka nikio mokire Thika nikio marathikagira ngucanio cia Thika Stadium riu Thika Stadium nao ni rambirie gwakwo ina itanya rao kana huthika ta kiharo gya kwihariria hindi ya AFCON riu Kabati matigitwo ni watu wa kuyumba matire kuria mari na ni maraike ihoya kuri Kabati gigithondekwo kioirwo tari Sports Academy gikirugurio ni mubunge wa mwena wa Kandara gwitwo Chege Njuguna na gwicira mibango yothe yakire in line na ministry ya mathako na maundu macio mothe na thirikari no gukinyeria riu ni gwitirwo mahiga na gutiri wira ungicokete guthi na mbere mwena ucio ndina message nyingi muno ginya cia andu amwe marutaga wira na contract ucio makiri na makiriro kiingi amwe ginya ona mbeca cio matire marihwo no riu thina wi haha Kabati tondu riu ni maumite Thika marathi Saint Sebastian mwena wa kiharo guthaka kugucanio ciao cia mucii na riria riu ngi kiharo kurahuthika kana Saint Sebastian kurahuthika ni methe kiharo kingi kuria meguthi guthakira koguo ni undu tari muthaka muno na ni hiyo tugiko tugikia kwi mundu gwitwo murata witu mwandiki Elijah Mwangi PS mathako atuko tukirero kiharo kia mukerejo nigetha Kabati macoke na mucii na mashabiki ao a mucii amami wa Mbogo riu matithia kuona ngucanio Mbogo ni etagwo Nyati ni striker wa kuria Kabati ni amwera makoragwo uria wonaga mami wa mundu gwitwo
King Joe Joe Waithira ategutira ngucanio St Sebastian ugo niguo nyina wa Mbogwa tatiraga mutumia wendagia matunda haria kabati thoko riu ndathia ngucanio tondu rumukire njuru gitiri ni kiambire na gitiri kiarika tungirekerio ni tugukena muno mashabiki ma the bees ngwĩcia tũramba kũingĩra ngucanio cia volleyball tondu atũingĩre ngucanio cia volleyball na nginya wena nicio na interview ri tũtambirie na Kenya Premier League ngucanio cia Kenya Premier League ri mundu gwitwo kiria mundu gwitwo captain ri AFC ni raguthirwo mundu ratumire Gor Mahia open gap ya point 3 yes ni undu tutarerĩgĩrĩire but mubira-inĩ wa mubira wa maguru kwiragwo surprise yokaga anytime but I think undu ucio wa gute point 3 gwi timu ya Ingwe igitengeria Gor Mahia I think ni ratwikire ya condent ambitions ciao cia kuinukia gikombe no menye tuhana otao ithuĩ Arsenal no twina miaka 21 tutari twahota gikombe kia ligi na AFC I think ria mwisho makihota riari 1998 I think I was in class 2 na riu ndina mwana class 2 so it's a lot of it's many years though ni ndakwirite riria ndonire Tusker ndingihota kuoya gikombe ri ni ndambirianga guthie roni Ingwe oguo muthiete roni Man City nikomena Gor Mahia itikumena but you know tugaga atirira ona niwe utwiraga ucambiki wa mubira ni different na kiama gia uteti tondu muthi no tume kiama gia githĩnji rucio tuingire kiama kia Unis no mubira wa maguru ndungihota gucenjia mani muguthagwo tu kainuka ukiriraga ukainuka ukiriraga no rucio ri ni uracoka nginya mutumia arakuria atiri mbona hii timu na vile inakupea stress na bado unakaa so I think but I think still league no open point 3 ni nyingi na no nini at the same time yes gosia tukare muno no Shabana ina baida tu it's still a good thing na Kakamega Homeboys na Kenya Police na ba ithano yo ni itongorete cihigite tano bora in fact ona timu ya Keriare tigane kuhoto ya hotirwo game igire back to back Murang'a Seal no kwengira hau namba 3 itigeti hanini kana namba 4 no ni ya hotirwo ni Tusker midweek na ikihotwo ni Bandari last weekend so ni matete point 3 but so far so good I think Murang'a Seal ni mekite wega. Are you shocked Tusker ina bakenda? Okay I'm not shocked depending na management ile rari na hau kabere ni ndatura ndimwiraga that team was big gukira mundu gwitwo Kere no riu ina coach urauga ati arabatara ngucanio ithano akorwa akimenya athaki yake no kiroro ria Tusker mathakire na Murang'a Seal tukimenya Murang'a Seal uria mathakaga me mucie itha ni Kirinyaga kana ni kuria Murang'a ni mathakaga wega no kiroro ria Tusker yathakire na yathakire wega mubira wa kuonana so I think kimera giki ri Tusker no mageririe marekie 10 bora no kimera giukite agiko coach ucio ni ekunyita maundu wega uria arenda ri I think Tusker will be a force. Haya tire mugure Sofapaka angeni kuinuka Sofapaka na K-Sharks na Kariobangi Sharks Sharks ni ragerageria na APS Bomet APS Bomet ri ni amwe ni ageni athini wa ligi ya Kenya Premier League na Bidco nao ni mokite na mambiririe wega muno ona ira ni marahurire draw ya 2-2 na Mara Sugar meaning kila mundu ni arenda kugeria muno gukorwa kieherania na gikiro kiu kia relegation na riu no tukimurike muno APS Bomet tondu ni makiri ageni ni wana kiethe thini wa Kenya Premier League aya ngino makorwo rigi ni mathina mao ma management kana ragos ciao iragituma kana wagi wa besha uragituma timu ukorwo cikire metiro kana athaki gugithama muno kuona mutikire na maumirira mega gwakinya ni windows cia kwendia athaki no APS Bomet ni tukumacũthĩrĩria na kinyi tuone tondu ndigienda kuigua maikorwo makicoka thini wa ligi ya National Premier ya NSL he bata makorwo magitigara thini wa ligi ya Kenya Premier League. Kia mwisho what is happening kwa wanajeshi Ulinzi mena ba 15 makoretwo guo only 2 points yes makoretwo relegation zone makoretwo magisita magipata gucire ni either thaki amwe kugurwo nja muno kana kuma kirafu kia Ulinzi magakorwo by the time maragibanga gucenjia coaching system na ki magakorwo maundu marakorwo makimacokia thutha ndio ni makihura draw ya bawe imwe kwa imwe na mundu gwitwo Muciri ona utukani wana kuria na mbali no tuga no Muciri ni arakorwo gifunga bao ya mbere ya Ulinzi coka makiganirio ni Kakamega Homeboys gwiciria I don't know coach wa mundu gwitwo Steven Ochola arauga ni mandikithitie ni wins ciganona na nirona magithie wega
matihana toria marataria hau Ulinzi mahotete game inya peke yake thini wa ligi 4 wins out of 22. You see ona gucenjia coach no thina ni hari na coach wanjirie uru ngucanio cia mbere but with the time rira koretwo akianjia kunyita rhythm ri agifutwo wira Steve Ochola akirehwo na Steve Ochola arehirwo ni makiuga na experience ari muthaki wao tene ndimo 2010 ona niwe wari captain na niwe woire gikombe kia ligi 2010 so makimurehe ni marona gata hari na ka experience ya kurehe na ni undu wa nginya ucio withe wake but still maundu matire maraikara wega no marahura tu draw tu ingi muno giturorere migucanio guthako cia Kenya Premier League weekend ino kwa tutware volleyball kwambiririo muthe kwina ngucanio ndagika imwe muthe kwina ngucanio imwe like is it atio muthe ni rucio ni NSL ina ngucanio muthe rucio Gor Mahia gathaka na Mathare United so umenye magathaka AFC tathakite so mahotari it will be 9 point gap so I think Gor Mahia ni makahota tondu AFC Mathare ide marahurirwo riu midweek ni Shabana 1-0 ndagika ini cia nyongerera 90+7 rucio ri on Sunday tariki 1 mweri wa 3 Police gathaka na Bandari yo ni ngucanio nditu kuria Mombasa I think Bandari kuma Moe Bernard Mwalala matirahotwo then twina Nairobi United gathaka na KCB nituonire Nairobi United ikianjia kuhotana ringi thutha wa kuma bitika cia CAF Confederation Cup then Murang'a Seal igakorwo mucii o Sunday ithake na Posta Rangers icio ni point 3 kwi Murang'a uria ndirona magithakira mucii tia huthu then Leopards magathaka na Shabana that's a tough one Shabana magikahotwo this is a good one and a tough one for Leopards because Shabana mena run njega muno so that is number 2 and number 3 magicamania no menya Shabana ya hota tondu maiga na point ire Shabana ona utikani thakite 1 game ahead ya AFC ire igathi namba 2 yes na point 43 na ukore ru AFC tone aratengeria Gor itigwo na point keda then Ulinzi Stars gathaka na Bidco ino ni relegation battle but I think here Ulinzi ni strong in a way then on iyo ni ngucanio ya Monday then Monday bado Kariobangi Sharks ithake na Tusker this is a tough one also Kariobangi Sharks igicemania na Tusker iko ngucanio ndito then Mara Sugar na Sofapaka on magathako Monday bado then ngucanio ya mwisho Kakamega Homeboys na APS Bomet Sofapaka no nginya hote ngucanio yao ya mwisho marathaka ngo ni renda gucokia umwihoko wakwa gakuikio nja ona to iyo na ingeiria iroka tigirire andu aria me iguru waku ri ni uramahota na mostly ukompitaga na aria me iguru waku andu aria mungireregitwo nao kuma Ulinzi gucoka kianda haya mugure tutware horo wa volleyball ngamya nginya wina ageni riu volleyball ndeka itakire kura ihuru tuko twigire thini wa Dereti atwina kirafu kana coach wa kirafu kia Young Spikers Nyandarua niguo metagwo kuma kure mwena wa Nyandarua no kamire turorete cigie uhoro wa airetu na irafu icio cia volleyball Njoroge ni mukuririkana tugikura kana miaka ya rigi mbere witu riria volleyball yari ngumu riria gwaturana irafu cia Stima na iria ingi cia maparastato ma bururi na muthako wa volleyball akorwo wikirirwo muno makiria kuria county-ini ya Nyeri na ugithondeka rucio rwa athaki aingi mwena ucio no muthako uyu tucokire thutha uyu ukahana ta nigu fasha kuhorerekera kwaga ithu tugikura tutauni twitu ni tuonaga neti wakora anake ni mumagira hwaini guthaka ari maingira football agina makaingira muthako wa volleyball maundu macio kuingi ni gwacenjirie tondu kana neti ni ituraga na mitio ya kuhanda neti kana ituraga kana iharo nginya cia volleyball ni ituraga kana riu tuko twikirire tu mufira wa maguru no mufira wa volleyball ani umwe wa area mikuru muno thini wa thi kana nginya ukinya guku bururi-ini ni gakiruta mieke mingi kuri athaki na ukorwo kumahe mianya nginya ya kumagara nja wa bururi riu weekend thiru twari na ngucanio cia ligi ya volleyball ya enake ikireka ria keri kana second leg kuria twaikoriro tukiona maundu uria makigarire ihinda ria thiku 4 kuria kiharoni gia Kasarani Indoor Arena na atari kuria maregu tukumurika kirabu gia Chema aya ni eru thini wa ligi na ni aitu akuma mwena wa Juja guku county-ini ya Kiambu na magikoretwo magithakite ngucanio thaici mathakite ngucanio mugwanja tukiingira ikireka ria gatatu makirugameire namba 4 o iria makire hindi wege mundu gwitwo Kenya Ports Authority ni akorirwo kiruga namba 1 Kenya Prisons arume maikorwo magitorio ni andu megwitwo Kenya Army losi yao ya mbere thini wa ngucanio icio na riu wakainda gaka iri rathi na mbere kuria mwena wa Kasarani Indoor Arena no gutuka ni magikirio muthenya wa rucio ni ligi ya iretu
na no nyende muno tukorwo tukirora uhoro wa irabu cia iritu tondu ni muire cironeka ta iragerera mathina maingi muno makiria kwaga unyitirirwo kwaga gwa gutrainira kwaga indo cia gutraini magakorwo magikirira ni mathina matiganite na ngwiciria mathina maria kirabu kia Young Spikers makiri namo akuma kura kaunti-ini ya Nyandarua nimo mari na irabu ingi nyingi makiria. Imagine giki noko kirabu kiria kiumete ja wa Nairobi region kithini wa ligi ya KVF ya Kenya volleyball ya iritu na ni kurutaniria kunene muno makiria tondu na Kiambu ndiwe mwiko volleyball tutiramona tutitoragia muno ndiwe mwena ko actually ogwo wagweta miaka itu na Versus no aririkaniri ungegwetire horo wa volleyball urege kweta Nyeri Nyeri ni kukwekera na volleyball makiria kundu itwo Mungaria kundu itwo area yo wakoraga gia Kanja andu cio ni moe ginya volleyball ginya iritu tetu ni mathakaga wega muno ndio ira tugwika ogwo uragweta but ni ukwaria na coach ni megukwira one of the challenges no tutire ya rume rathiri atia kene kinyete ha ya rume ru irari kerekari keri kana second leg ni yake hingiro ni makirikirie weekend thiru mathakire kuma Thursday ginya muthenya wa Sunday na nikio guguthomagira hau uria rumurugamo ucio wa division 1 yo ya rume watigirwo hana marikia thini wa ikerekari uria keri kana second leg regi ya mbere yathakitwo mweri-ini wa December November mwaka muthiru na ruma ithaka ya keri Kenya Ports Authority makarugama mari na bemwe moganite point 20 na igere thutha wa ngucanio 8 magate ngucanio mepeke yake Prisons Kenya icio ni thigari cia jera cia bururi makiria keri mathakite ngucanio 8 mena point 21 na Kenya Defence Forces KDF nio mari na baitha tuna ochema makarugamira na bainya thutha wa ngucanio 7 makongania point 15 na by the way nto akona urucio kuria kwaduka na General Shoi wa Ithafethi atukimurika athakisho tondu ndira kurikira fuiki no kina thaki na bane ne ya Gikuyu kana guku gwitu turaria rurire ruthunire turari na a lot of interest na nikio ginya ina mashabiki tukageria kwandirira nigetha mashabiki macoke kiharo atunyitirire kamwe gaitu akaria tukumenya anakitu ni marona mweke ya guthaka amundu gwitwo Moses Kamau na aria giothe marathaka thini wa kirabu kiugia chema na nikio ru tukumurika ginya ya makiri mwena wa mucii nigetha kuria gukonekera mieke ya andu itu kuona kanya ga guthaka ndirakurire wa Falume tha ici ngigwetwo haha tutikuona ritwa na uku gwitu Malkia Strikers igirirwo haha ndigusha ni tukuona mundu wana ritwa ya na uku gwitu na tiati tutire na iheo twina iheo na twina hoti na twina wendo munene ginya wa guthaka no ni kwaga kuria tukuyonaniria iheo ire tukire tondu irabu nacio gutikire fair enough ndira gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Mugure wa Karuiro na mena coach odumwe na muthaki a team ya Spikers ya volleyball ya kuma munore wa Nyandarua mekora maundu maingi muno megi horo wa volleyball thutha cio twacokari message icio utumite inyu akiki wapu ni ndona uria mutumite message ingi muno haria YouTube tumuthi tukuhe time guthoma message cia YouTube nigetha tuigue nginya uria muragibanga ni ndu wa weekend no tondu kuri ona mathako meyo kana mibira gukorwo githako weekend no Mugure tutige gutiga wambia kirore guku mucii niwe wikuo ni ru guku ni ndi sawa ciani okame ciani agame no thambie indo na thambie indo na saidi kimurugire kwina kaheho kabisa yes haya no tia kurakarira andu ithitu twagutunyira muthuri waku ati twagutunyira mutumia waku kuwa turakarira marakara macio nukuingira maingiraga mundu meciria mane megukinya mamureme na meciria makinya ni mane makanya mukare ona angekuonia ga stress kanya mukaka gakinya ni karema ni hakiri ni gukinya handu ciremwo na ni ekuhana tarora murimu wa meciria nona niguo moke manyite muhakime gwate na no urari hite moke mayenguo ciake hamwe yaki ndugithamire gwake ona ndari na muthuri tukatume njike undu ugatuma ndirire wende kuhura riu wende kuhura ndukehure kai wi wonaga wi wa bata atia wariganirwo ndi bosi yaku we
Ani thegio twacokeria nigetha tukoru tukirora ciĩgie kirabu kia Young Spikers kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua na ni mageria muno matinakorwo magicererwo ona gutuika gabura gakiurire rucini ruru. Coaches abodo gwetwo John Kimani makunanagia chuma akaribu sana thini wa studio cia Inoro TV na Josephine Jabi murutwo wa kuria Ndonyo Njeru secondary. Karibu sana muigwe mukiri mucii nigetha tugitwarane oro wega. Mundu gwetwo coaches tatwambe utuhe gathabari ka mundu ga kirabu gwetwo Young Spikers Nyandarua ni au na mambiririe ri. Okay. Amaretwa ni John Kimani kana John Bogwa Kimani na majoi muno chuma na retwa ria chuma riokire ni undu wa guthaka ngoretwo ndi muthaki hinda inene na gwitu ni Ndonyo Njeru. Chuma ne go spike wa spike ga muno ka ne mabroka wekera pio ne bro ne kwa ataki mufira kagamba chuma retwa ria umire hau. Very nice. Yes. Ne ngoretwo ndi muthaki kwa hinda inene na nginyona riu ni ngithakaga na ngigita na interest ya gukorwo haria ingiendire gukinya ndiakinyire ni tondu ndathaka ndi high school ndathakire mufira mwega muno to an extent ndigiarike ndathakire Nyandarua High ni guthomeire no hindi andu ni moyagwo na magathi cukurira perform wega tari kireti ya kaja na my father haria apaseire back in 98 pole haria apaseire niho kiheo giakwa kihani ta kiamba gutwikira tondu ni an supportaga riu ndigihotira guthi na mbere back 97 ni ndathakire ni ndatrainaga na Kenya Railways ndio kwa na kirabu kiu getagwo uguo ni giathaka ligi na ngigitraine miaka ta iri uguo no riu my father pasi uguo wikorwo kwina gucoka na mucii ndigihotira gwi support riu wendi wakwa ni kiheo kiu thiini wakwa na wendi wakwa wari gukorwo ngithaka na thimu ona makiria na nikio ngoretwo ngienda kunyita airetu anini kana na mundu wothe wina kiheo kia volleyball athi na mbere haria ingiakinyire ndimutwarire nginya na hau uguo tuli na support ya mundu ungi kirabu kia Young Spikers ni selection ya athaki kuma thiini wa Nyandarua ni ngoretwo ngikorwo ndi thiini wa mathako kwa hinda inene especially mwena wa Nyandarua na ngakorwo ngihutia high schools na high school era ndakorwo ndi nayo thutha-ini muno yari Raitha secondary ndamitwaria nginya regional level na ni ya Ndonyo Njeru ni ya Kinangofu na ngithi na mbere no interest yakwa igithi muno mwena wa iretu tondu ni manegeretetwo muno ndacokia maitho na thutha hindi oni ndathakaga ri ni ndoi timu nyingi ciomete thiini wa Central Region kuma akaja Nyeri Posta kwa na Posta icio ciothe ciari kuo ciathaka oni andu metagwo Cuban riu ni ndagire na interest ya kuga henda iheo cikomete thiini wa Nyandarua no ni citigetwo na thutha niguo ndathire ku Ndonyo Stadium tugitraini uguo na arume ngiona haya na tuiretu tunini muno kamwe gariko ga captain karia keho riu ka Young Spikers ngikera Jabi ndenda go train mufira na Jabi ajirie moko ni makuneka ngimwira Jabi confidence ya damu kweire he handu moko maraciniriro mauneka mundu kamake tugucinira na macokeno na agitekira muthenya uyu ngia kwa ndokire akijira nduri-ini mufira ngikianjiriria uguo twi class 7 tukianjiriria uguo ndu hindi ni mwaka uriku murambiriria haria joinire ri kwanjiriria mufira hasa wa Young Spikers ri ta back 10 years ago no turathaka mithako ya ko kamari na guku njambite ka icagi-ini tu no ni twakinyire handu tuthiete nginya Uganda tutaregistered league twathiri miaka tena Uganda tuthiaga tournament yeku na mwaka uyu ni ndahoya Ngai atukinyanirie tuthie tutaingirite league-ini no kwe mwaka wa 2024 niguo twanyitanire turi andu atano hena nie riu ndi head coach hena TM witagwo Newton Ngige kana Peter Ngige kamenya cio ni wa Demi hena mundu witagwo Joseph Wambugu ni wa Demi hena mundu witagwo Joseph Kunyinyi ucio ni kuko ihoro wake riu thutha-ini na ni ahana ta mundu ona kuria gwitu kaibaga no ni sawa ni we ucio Kunyinyi aje ngugeithia muno Ngai ndamugeithia ucio ingikuhe horo riu wake ni ukona mundu wa bata ni ngurekereria nake na hena mundu ungetagwo Mucina acio turi arume atano na hena madam urigo thiini wa timu wetagwo Mary ucio riu no korogwe munene waya in terms of where affairs yao tondu no hema mwe matangitukinyira ithwe no ucio no hote gutukinyeria
twikikara thi na tukirana atiriri ni turathi ngucanio na nja na tugathaka mibira na tukahotana na gikombe kia mwisho twahotanire tournament yari ya mutahika iganyiri tuyuka na mbemo tu Young Spikers na tukitwara kwe governor Nyandarua wa Nyandarua ona bica ciake ndina cio ngimunengera gikombe tukiuga atiriri timu ino ori andu aguthakaga mutari tungimi register twikira na tuku register team na hikapu nyingi tutio ningio federation ikoretwo githie no dia kio ni cost ya search tugigetia makiria information yothe twikiheo federation Nyandarua ina ofisi twina branch Nyandarua na Nyandarua ni turi ciamo ni turi ona ni ugore uranyona ni ngoro de treasurer wa federation Nyandarua Peter Gige kamenyo cio team manager no organizing secretary riu gauga twaikara thi ni tweranire ni twanjiririe na tugigithi tugiuka tukiaria kwe federation national office twikimerora tugitarie na magituyukia tukimonia kioneki gitu ni kurugama na airetu aria me age ya below 20 years high school na mundu raumite cukuru kana wi college ni tukiaje gwikora thuru tukimatrain tukiingira kirigi-ini tukianjiria 2024 turarikia season wega ya last season season ino na yarajire 2025 December riu twi second season second leg na ni ori tumite tukotwe guko Nairobi nginya tukinyete riu tukarikia legi tukamerikia muthenya Saturday Kasarani mugithaka na KDF tugithaka na KDF ni ndathikiriirie mierio yaku ngucanio yanyu ya mbere mwathaka muthenya wa Thursday agitumikira giatumire gwethe muno makiria tondu ndaiguire horo ucio wahutia hakuhi nyende kwiyongerera hau hena arume acio tano na miri ni undu wa wendi wa muthako wa volleyball Spikers hau mwakinya ihinda riu mukoretwo ni ndaiguire ni gathabari ka rugendo karitu kena muritu maingi muno makiria tatwerethere nie mugure leonire ni ngai ukwariirie nigetha uhoro uyu kinyere andu wega na mataukwo niki tondu kuingira national league tikaundu kahuthu ni undu urateki ngai munene nginya utukinyete na ngacokeria leader wa Demi ACK ni atuhoire muthenya wa Sunday niko twathomire nigetha tucoke tume na gitwira kuria guothe turaringaringa mirango ngai ahingure amen na ni ngauga ni gikeno na ngauga ni ngai uhingurite murango uyu twaranirie nawe no ugo watwitire gacokia ngatho nya wi karibu thiini wa Young Spikers ni tukoretwo na moritu maingi muno go sustain timu ikarikia ligi na ndina heana walkover ni kiama ndio tugaga timu ino ni ya ngai ni mihuko tucokaga tugathi kwa andu awendi mwega turugame na timu ino ni twanjiriirie ni twaigereire murigo na ni twendire ngai tutikawiga thi koguo tuhoyaga ngai atunyitirire hamwe na andu awendi mwega TM ucio Ngige ni maririe na kunyinyi na akimonia interest ira twinayo na akiingira kiria kunyinyi atendaga ni maheni undu ucio tukinyete hau ni tondu wa gukora twi transparent aikimwira ithueri ni tuhotaga gwetha kindu kinini nawe ni uri tu supportaga na kindu kingi ogaitwikiriria agitura ni ngugeria kugeria ni kwamba gwitwona tukianjiriria ligi agikianjire gutu support ni mundu kiumbe ni mundu uraruta bia ciake ithio na ithuĩ ti mawĩra twĩ namo nĩ mbia tũraruta mũhuko tugoka kũndũ tarĩu kũrĩ we tũgakũhoya kĩndũ ũgahota gũtũhe tũkahota gũtwarithia airĩtu a gũthiĩ na mbere. Uniform for your information nĩ twathakira na uniform ĩmwe thikũ 4 mahũraga magacenjia magathi hwainĩ mathi tũgathaka hwainĩ makahũra thikũ 4 twana tournament game 4 matches 4 o gũkũ Nyayo muthuri etagwo Buthia na vice treasurer Moses Buthia ni atuteithirie na uniform itu ya mbere agiturehera ku Nyayo riu ano aria matuonire riu wambire gukenio ni uniform yo na makiona future ina team tondu korwo tutina future na tutingiagetha uniform wengi Konyinyi atwira tutigũikara ũguo rĩngĩ ni ũndũ nĩ wanyingĩrire thĩinĩ wakwa na nĩ ngwenda nyamũ ĩno ethere rĩngĩ uniform ĩrĩa tũrathaka nake nayo ni wani ningi ratuheire tutiri handu turi na fund ati enough ati tungiuga ati haha niho turutaga mbia cima mihuko ya andu awendi mwega andu hau Demi matuteithĩtie kundu kunene muno andu Ndũnyũ kuria matuteithĩtie ta muirore wa Penta andu a timu ya Ndũnyũ njeru ni matunyitiriire onao to ni monete athaki aingi maumite mwena ucio wa Ndũnyũ njeru na Demi wa Njohi aria mararia rũthiomi rũu turaria
na nä monete rä u nginya hau tå kinyä te hena gä tå mi gä gå korwo magä tå nyitä rä ra rä u niä ihoya rä akwa nä andå metä kä re tu gå tå nyitä rä ra tå cokie må bira wa volleyball harä a warä tene tondå nä airä tu aya twamarekereria nä makå rä ra nä mekå rä ra agä twambe twarä na må ndå å gwä two Jabi Josephine Jabi karibu sana uhoro Moru pole nä kaheho ka rå-cinä gagå kå Nairobi ndå menya kå ra ndå njå nä menyerete heho ati atä å kä rä å ndå må geni må no å thaki wa volleyball no horo å wothe na tå mathä na tå tuothe må rahetå kä ra nä kä bandå gä kå igä te thä inä wa å thaki nä kä rä a kä njigä te thä inä wa kä ra mathako nä kä rä a me mwire tu wä thako-inä rä ha indo nyingä å rä a å raå rä ra kä rä a drop school early pregnancy kä rä a na indo nyingä citagä rä ire å thä wa ndawa rä u wä mathako-inä na indo imwe nä å rorä ra nä å reherera indo imwe na å thako å wa volleyball wendaga andå mena discipline na respect utarä na discipline ndå ngä thaka kä rä a må bira å yå tondå ndå ngä hanania må bira na å rä a å ngä thikä rabu å nyue kana å rä a å ngä arä ria må ndå å rä a må tarä na respect nä kä rä a kä njigä te thä inä wa må bira å yå nä discipline na coaches å yå ramwona haha tambä ri nake ndä rä o må nini o ta å rä a kwä ra niä ndathiaga kä haro kwä rorera arume magä thaka ndarä wä ra kwarä wa kå gä ra må bira ngamaikä ria ngä igua tu ndakena tu å guo akä njä ra rä a mbere nä egå bundithia må bira anja nä egå bundithia må bira ngä mwä ra aca moko makwa nä makunä ka tå nini må no twana tå twa wakarå irå nä makunä ka akä njä ra aca he andå tå kå matwara maunä ka he andå tå kå matwara macinä rä rwo aya nä ngä inå ka må thenya å cio må thenya å yå ngä rä kå roka rä ngä ciria ngä ona he å ndå anjä rire taingä no å ndeithie nä guo ndathira ngä mwetha ngä mwä ra na akä ndathakire ndä class 8 ndathakire ngina ngä kinya må rang'a ndakinya må rang'a tå gä twa gå thiä nyä rä rä timu itå ä kä ritä rwo må rang'a maundu magä korwo maikarä tie å guo rä u no nyende warie na rä rä kwä na andå aingä maratwä rora rå cinä rå rå må thä airä tu aingä rika rä aku arä a mena kä heo gä kä gä å thaki arä a merirä irie gå thaka må no no mwä na mathä na maingä må no må ragerera aria na må ndå å ngä rutä ra kå må nyitä rä ra marä aigithia marä makamboni marä thirikari nä ingä mahoya matanyitä rä re nä getha na aya angä matarahota kwä ka atä tå magucä rä rie rä u ona må bira wa volleyball ndå ngä kora agä kå yå aingä kä rä a agä kå yå nä anini rä u ithuä tå renda tå gucä rie agä kå yå aya aitå make må bira-inä nä matå support nä getha timu itå ndä gakä å rä re nä guo thakaga position nä thakaga position 4 asante må ndå gwä two Chuma tå hinge ndagä ka nä ciathiä må no aria na atongoria na andå a wendi mwega na arä a mena mwä to wa kwenda gå support na gå kå ria må thako wa volleyball gå kå gwitå gä tarå-inä gä a gatagatä oro kana thä inä wa bå rå ri thengio niä ihoya rä a ndä narä o må thenya wa å må thä nä ingä hoya tu twanjä rä irie na thirikari itå ya Nyandarua twä na må tongoria twä nake na nä twamå thurire na hä ndä twamå thuraga nä okaga na agä twä ra atä nä agå support mathako mothe thä inä wa Nyandarua na rä u tondå hena timu ĩtehete rĩtwa rĩa Nyandarua ĩkarĩtwara handũ igũrũ korwo andũ no mahingũke maitho na mamenye nĩ atĩa twĩkĩte na harĩa rĩtwa rĩa Nyandarua rĩrĩ in terms of sports mabatie gũkorwo magĩtũ support koguo ingĩhoya tu mheshimiwa akĩaria Badinisha a support timu ĩno na njĩra o yothe mũbira ũyũ wa volleyball na tũtibataraga maũndũ manene na nä tå rä na transparency må ingä må no na iheo ciria cikomete Nyandarua tå kåhota gå ciåkä kå rä andå arä a matå koretwo magä tå nyitä rä ra ingä hoya tu mathi na mbere na gå tå nyitä rä ra twä na njumbe awadi na airä tu maumä te wadi-inä tumanä te mwanya ingä hoya tu mathi na mbere na gå tå nyitä rä ra tu
na mahutio bibiu na mone niki essence ya ukorwo twina iretu matere matara engage na maundu maria matagireire matu support kirabu giki githie mbere na kioneki gitu gikinyanire ni tondu tutingitura haha no nyanda wengirugama wega ona ru no tureciria uria kono tugie na fans tugienda andu angi nao magie na timu ingi yumite thiini wa nyanda ya men koguo ihoya ria kuoneka undu kuri andu awendi mwega thirika manjirirwo ni thirikari itu itongoretio ni mheshimiwa Kiarie Badilisha matu support na metikire tukurugama na ithue ni tondu undu uria tureka ti witu no ni undu uria urahutia mwananchi wothe wa Nyandarua ni tondu wendi witu ni tukorwo twina timu ati irauma Nyandarua igoka guthaka thiini wa Nairobi na nä ngatho na ndamenya nä maratuigua nä maratuthikä na nä maratwirorera na kä rä ro kä u ngwĩhoka nä gå korwo gä kinya matå-inä ma andå arä a mabatiä gå korwo magikinyä rwo nä o na angä korwo wä hau nja wä kambuni wä mwonjoria wä na wendi wa gå support mathako rĩngĩ nä kä rabu agaga gä a kå nyitä rä ra irabu ciäkuo na athaki mekuo marä no wendo no å cio gå korwo magĩthaka makaga andå mekũmanyitä rä ra manyitä rä rei nä tå rutithanie wä ra hamwe tå nyitanä rä tå kå rie må thako tugune taranda na athaki ethĩ nigetha rucio rwao naruo rukorwo rukiagirira muno makiria tukinyia hau turacokereria ndutha wa sekondi ciganona na mundu gwitwo Njoroge na Rang'o nigetha tukigire icagi-inĩ tumenye uri icagi-inĩ nakuo airitu na anake megukorwo makigarika weekend ino ona kwaura Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salasi maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie mimi ni mtu ya kusema ukweli mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo Tharaka Nithi County Kikuyu Sub County Meru County kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria mashira ni mariaga mbeca even emotional yo twekaga drained tabarira-ini ya menya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabarira ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto Nega mano ndio wago thina mbere wikarania na ithio ni mwari ya maundu megi horo wa volleyball mwina coach na undu na muthaki ucio maima na mundu gwitwo etagwo Jambi ndamwona na ndagwo kigathakaga na bainya etagwo captain ethakaga na bainya yes na bainya na ni mashira wega muno ndona andu muno mama support na mari horo wa riri wa ati gutiganiririo kura undu renda wikwo ritho ni ribatie gucokio mwena wa muthako wa volleyball riu ni ngwenda guthoma makiria mashinani no reke thi haria YouTube tathi haria YouTube muno andu maratwandikira mundu rajira atiriri Njoroge timu ya kwa mashinani ni Murungaru FC EPL ni KCB na Ngeretha ni the Blues ucio ni mundu to kikiwa EPL kana KPL KPL ni KCB na EPL no KCB to ni rahotire ira ni aigire mashabiki na aiga atiriri rucio tukaringa Sunday makaringa andu ta Shabana magathakara Shabana Resha KCB the Blues the Leopards the Blues Chelsea riu Chelsea araga Sunday thina thaa imwe acio ni andu Arsenal ni araciria kuria tene muno haya captain Lango tucamanie nao na tukamahura ta mboco Sunday ndi mera mundu arute maoni coke twetere game ya Kinya Joyce Wajira wa timu yake ni Muthiri Sportif
ngiracoka kanjira atiriri Miri FC kuma kuria Githunguri County one Francis Karoji na mundu wa njira atiriri weekend gutienda mundu raririre muno weekend ire rathirire gutienda mararirire muno andu maraiguire wega kiriro ndikaigua na gukaharagacania magego after Sunday kiwapo gatiriri exactly thirikari cia matura amagirie kunyitirira cioneki cia youth uria gukoragwo na kigina gia ikundi reke ona iheo cia mathako cikorwo cigikirorwo weekend ri macinani ri ndina mundu gwitwa ati ndina mundu gwitwa Fantas Kuria o ni kuchezwa Endarasha All Stars ni kuma kure mwena wa Kieni sub county ni magukorwo mari kiharo weekend ino reke nyone cia mundu gwitwo na igegwike irio cia riri na andu mekuria Gano FC ni no wanyina wasaro wanyina ni ndia nyina Joithi nyina redia Muruka community ni timu yakwa na Kabathi Youth na Muranga Seal ucio ni mundu to Pastor Palma ni ukinyire wa mahiga FC ni magathaka na andu megwetwo irigiro muthenya wa kiumia ni tariki 1 mweri wa 3 na Muthithi mathake na Young Stars FC Buffalo igathaka na All Stars Gikodi FC mathake na TTI ici ni ngucanio cia Chairman's Cup kure mwena wa Muthithi ward county ya Muranga mwena wako kwina Nicholas Dongo wa kuria Karuga Gilgil arauga tugeithie Boka FC na mashabiki ayo akauga guku locally asupporta kwa gicagi asupportaga Karuga KPL ni Muranga Seal EPL ni Man United jehia wake kiarauga Githunguri Seniors last weekend yahotire Dandora FC na bao kwa noti this weekend marathaka na Police Youth ugenine kigajo training kiharu-ini gia kigajo training na mari namba 10 thiini wa FKF Division 1 Zone B kwina Thumbi wa Nyeri last weekend result arajira Black Stars yaumira 1-1 na AIPCA Spartans na Spartans yafungirwo ni Kingston Nyuto this weekend marathaka na Chinga United the Keda kiharu-ini kia Ruringo na kimundu gwitwo mwariri wa kuria Karagita arauga ni arayerorera kibindi na ni auga ndimugeithie muno arauga ni muheshi mutaraji wa kuria Hell's Gate mundu gwitwo Gregory Mushiri asupportaga timu etagwo Kirigiti United na ranjira atiriri no Kirigiti United Kirigiti ri ni gathaka na ria fai ucio mubira muritu muno rucio ni gathakirwo kuria ria fai thaa 7 cia mĩaraho thaa 7 ni ngathie muhiro ucio Kirigiti United magithaka na ni asupportaga muno nginya ni muthuri wetagwo Solomon Njoroge koguo Kirigiti United magithaka na ria fai riu ga support you tondu ni amucie akiririe mwe riu ni ukamenya ni the best team win how the best team win na jamani cia Kirigiti ni na cia faida ni cia korige katizi na cia inyu no ngamukora no ngakorera no menye magathaka rucio no ni magathaka kiumia magathaka na Ngegu Marafai cia sub county ni thiaga uguo back to back ni undu wa mathaa kama karedi ya nyina rithia rera atetumbe tutagwetete atiriri rucio kwina mibira mirito muno ni Chelsea ni gathaka na Sunday Chelsea ni gathaka na Arsenal okumigweta tu Wolves marathaka muthi na Aston Villa kichwa nani Aston Villa nimekugeithia mukira uze mucie no Aston Villa will win haya tugenda guthwo ni gugwana mugenda guthwo onigetha mwabate na gugwana Wolves haya Bournemouth Sunderland either way ni rucio that's a tough match haya Burnley Brentford no we mucie Burnley ni we mucie no menyera as fight relegation ni athiu Acio ni maino two teams are gone Burnley and Wolves haya Liverpool West Ham United very tough it's a tough one kwa jathi West Ham no marave na ndio boge team ya Liverpool it's anyone's match but itakuwa tough haya Newcastle Everton another tough hey that's a tough Everton ni yake Everton ni hadi rako filie kuhura kona set business how do sirathie no ikona ni party ya mpira no kahota Newcastle na Everton ni hauguo na bao over 2.5 ni game utangiwa ni ng'anio kuhota Leeds United Man City Leeds kwao Elland Road Man City tukageria muno ithuĩ andu Arsenal tuhoe muno mende yangu method the white roses Leeds kwao it won't be easy no City mena advantage ndakura radio ni nado hivi arenda atia kira Brighton na Nottingham Brighton Brighton ni kwao Brighton itashinda Nottingham yata kuinuka githaka haya Fulham Spurs Fulham wako on fire wanatuonire mage celebrate last weekend no uko Tottenham mwere gitu very possible bethani koru hawajashinda game yote 2026 na ni mieri 3 riu irorete guthira Tottenham ni opposite ya Manchester but the problem mena injuries nyingi the only active players ni 13 haya no Fulham Fulham kichwa haya United Crystal Palace
Crystal Palace United point 3 United haya Arsenal Chelsea Arsenal iko mucie macio ni ndekirie ni goro muthuru mathikane ti mathikane no ni goro muthuru ngayoro mathande bathi Ndigura Chelsea tha ndigura Chelsea tha ndigura Chelsea tha no na for the first time uni cietekira no tugurwo ni magate point itha tugacemania rucio mwiroreri na muthikiriria tabarĩra-inĩ ya kwanduka twina General Choi wa Ithafethi na tugakorwo na kirabu gia Chema Volleyball Club na bainya thĩinĩ wa rigi ya volleyball ya arume Division 1 gukinyeria riu tugakorwo na likes of Moses Kamau na mundu gwitwo Mugo Kennedy na coach wao mundu gwitwo Leonard Maina ni assistant coach wetagwo Jeremiah Mukopi na uru nigetha tukiarie lugha ya nyumbani twere mwana tugakorwo na mundu gwitwo Leonard Maina assistant coach wake tucemanie rucio ni ngatho na nie kama kawaida tumacokagiria ngatho ni undu wa gutwirorera na ni turonire engagement kuria YouTube ni roka wega so we will encourage them na ithuĩ turi cithomaga message ya mwarimu Kimani tutinathoma no tukamithoma next weekend ona ni tukanjia nayo so tumendithĩrie weekend njega na tucemanie haha tumenyete kana ni Blues kana the White Lilies. Thank you muno kethurekeria hau tabarĩra ya mbĩtĩka iharũ nĩ yathira kĩrĩa kĩracokera tabarĩra yake mũrĩci Sonjora wa gĩthĩciria wega tuonane mũthenya wa Jumatatu hĩndĩ ya tabarĩra na ino rũcinĩ.